thengaga muno muroreri wa Kameme TV nĩ tondũ wa ũkĩenda Kameme na njĩra nene mũno. Ngatho cia mwanya we ũratwĩrorera ũrĩthi wa bũrũri witũ wa Kenya na arĩa mũkĩrĩ nja wa bũrũri tũgaicokia ngatho mũno. www.kamemetv.co.ke, Facebook Kameme TV Kenya 21182 nĩ nyonete ndũmĩrĩri ciaku nyingĩ mũno cia magegania. Twĩna ndagĩtarĩ Inyathio Kibe na nĩ ndagĩtarĩ ũgĩtũtaragĩria maũndũ mothe kĩhinyo nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ twateithĩka makĩria mũno hĩndĩ tũraria ũhoro wa kuoha nda. Ndagĩtarĩ ndaigua mwerekeri wakwa kĩnjĩra nĩkĩ itaramera ũrĩa niĩ ndekaga na ũrĩa ngoretwo ngĩka. Your personal experience matinjũrie. Aya ndagĩtarĩ we nĩ rĩu niĩ nĩ ngũĩ na tiga ndawa ĩmwe tu ya kumwe mutumia ri mutumia tareka inde mwire hau mwerekeria ndikwaria ndeto ndito no ni atumia othe ndirera tatarai mutumia agaciara kana ga kilo 4 na ite mai ma kilo 3 na ite thakame ta kilo 1 na arute njogu ya kilo 3 mutumia muthenya uria ciara tocio tuma nake toyo ndi nake haha muthenya ucio agaciara akarekia kilo 13 in one day. Koguo no nginya utoro-ini uyu haha mieri ino kenda no nginya umuharirie thakame yo egaitika na atigwo na thakame calcium ire egaitika na atigwo na calcium na njogu iwe turitwo na ki na atigwo na nyama ciake koguo ri mutumia ndui ni kiama njugire ni kiama kia Ngai riu uyu wi haha ri kilo 13 ti thako ndagĩtarĩ no raruta ndui ni nuthumburi no riu ne ukainuka utigi korwo ni nyama turagura ri mutumia nikio ndimuheaga gitio mutumia atigaga nuthu mburi thibitari riu akainuka no ucoke umenye atiriri kuma hau ugucoka ningi wongithie mwana uria uma wa kilo 3 kana 4 ri atuike kilo 10 na ciothe ireuma bado mutumia-ini riu ciothe 10 iria 13 ri ni ukuongerera mieri 6 itanathira ri kilo ingi 6 koguo atumia rwimbo ruria rwiragwo atumia maheagwo gitio Ngai ni ekaga ciama na tariu ri toyo ndi nake ri ni wakwa kiurigitari na ni ndahete gathina ona kanini ndagĩtarĩ no wegomere ni ona mwĩtĩo ũcio mũingĩ onago tariu ri eguku na maguru kaine maibui na mutikazumu maguru na ndahinya ri ni aratota gatũngũrũ ni ndagĩtarĩ ni ngoretwo itekwendana nako ona hanini na ukaigua hetũ indo we very funny tumaraci ngaigua ona nyendete tumaraci tuikwenda maya uhoro wa wira ndagĩtarĩ ngakorwo ndirenda wira no kai ni urutite tari ukorwo ni ingiri magritor ona riu nie ndimwondeire oco ingino imwe kuma hau wakanura no wega unyite handu haha kuma hau ni ndathaithana muno tondu ndenda maguru maikarage me iguru hanini na kĩogo kĩna thĩ hanini nigetha endime no ri tutikamihe ndawa kindu kiria kingi ngwenda kuongerera haha na ndi serious na wa kebasi akoretwo muigua muno ndagĩtarĩ tiga kwĩgũkũma na ũndũ ũrĩa ũtoĩ nĩ ndĩmũtũmaga ngamwĩra rĩu ũgũthiĩ University of Nairobi wĩkwo test ĩno agathiĩ agekwo full hemogram agathimwo thakame yake yothe kuma kĩanda nginya rũgongo nginya kĩanda rĩu ũgũthiĩ wĩkwo obstetric ultrasound scan tiga kwĩgũkũma maũndũ marĩa we ũtangĩhota kana karambu gaku rĩ gatingĩhota tondũ gatirĩ na facilities imwe inyuĩ marigitari tiga kwĩgũkũma na mũtumia rĩrĩa marĩ erĩ kana atatũ mutume rifero mutume kwi mundu wa magego tondu rimwe atumia ri tari ucio uma hongu murauga mutarahota wira ri calcium iriirwo yothe phosphorus iriirwo yothe ni mwana ma vitamin mariirwo mothe mario ni mwana riu ri na mundu no uri omwe nduikare ugikaga calcium levels nduikare ugikaga HB nduikare ugikaga kidney function test tiga kuga ati kuimba maguru no kuimba maguru rora kana kidney yake ni irathuka ni turonie tutikina mathina macio ndagĩtarĩ ni turakicekire indo ciothe na turarora nginya blood pressure turarora preeclampsia turarora blood pressure kwanja ni very regular sukari kuikara ukimuthimaga na ndirauga atiriri
laboratory gaku ri gatingĩhiananio na laboratory ĩngĩ nene koguo ri mutume murifae kuri aria mena facilities. Yes, na no wega Chamu ni egwika uhiki very soon. Chamu ni director. Ni Riu ri no wega Chamu ni mwanake ucio ndramona tukoragwo nake. No wega ndimwire ati rucini mundu ahana u yaremagirirwo. Ni akarugaga cai ona ni ndikirugaga gacai. Amenye horo wa gacai ni arikoraga maita maingi ni arakorwo ni gakarugo gagikirwo kibuyu ona ungihota ri ona to mutumia ona mundu ngiri ona riu Chamu ri ona riu ni uria maiguaga wega umatwarire kibuyu kina cai ukamutwarira haria gitanda-ini ukamwikirira gacai ta gaka nigetha riri agiukira ri akarefreshwa agicoka guthie babu na riu ri ni I'm a very good cook by the way na nie ni ndugaga na ingeruga ri ona andu akwa ona ciana ciakwa ni cioi I'm a better cook than any of them. Yes, no hari utenda gukiruga kai. No riu nduyu ngikiruga riu ninge ni ukwirwo ni wikareirwo na ni wathirwo. No kaba watho na andu acio maikare mariega na mwana uri uritemanio rike huthire kiugo gutemanio akanatuika mwana muinjinia mwana mugi tondu njuguma njega ndiumaga ikuriro haria yambiriirie gukura. Njuguma njega ti ukimemunya. Njuguma njega ino twambanirie nayo ciumia 35 thiru tutikambiriria nayo muthenya uria gaciarwo aca koguo ona hindi o muri girlfriend na boyfriend Chamu Chamua mutu ucoke umwire atiriri chagamshe ucoke umwire atiriri ucoke mwira atiriri gitunguru niki githina tonda ni ndaitari no nyende ni iodine ndimenya niki gitunguru andu gitunguru ri ona ungitinangia tari ungithie gutinangia gitunguru ri ki mihumu ki iodine nyingi muno na ni very important ni kiega muno ni one of the best foods ni gitunguru na ona we ndugatige ikorobia o uria tuturaga na ndugatige matunda kabakuri ka matunda na ndugatige ti manyama maingi tondu mwiri waku ri niguo thimaga ona hindi uraigua ona wanyoike hindi wauma haha ri hindi ura crave kuria tiri ri kinya mukaigirwo tiri supermarket ri mahiga magutanuka ri ni calcium yathie thiri mwiri ni ugaga calcium ya mundu ni rathie thi ukaigua thuti ya kuria ihiga rindira uraigua atiri na haha ni watho uyu ni watho to everybody watho uyu riu warutwo ni Dr. Kive mutumia no nginya arie green vegetables ni undu wa folic acid na matunda. Green vegetables ona hota kuria maita matatu muthenya nigetha akore folic acid ho nigetha nerves na neurotube effect cithire kegwitikiria urie ciuria na nigwenda kuoya thimu ugugiko ku mundu kirira inine nigetha magiko nao magituria niwe atuke mwiroreri nake. Hello Kiai. Wow, muthani Kiai uhoro waku? Nikoga muno muthani wa gacuri kwerwo atia? Ndi mwega muno Ni uhoro wa manake waragitwo kia ikuma ogo mwana wa Naivasha. Riu etagwo wa Kefas. One. Mwana wa karagita Naivasha ri. Yes, gwi sawa. Tugacokia ngatho muno nginya ni undu wa show na ndereti ya muthenya wa muthenya na yoka ihinda riria riagiriire. Kiai witu tamba unjire atiriri. Ni uri kana? Riu hau ni hondorete ndagutari geithika muno ni ndageithika Kiai urendwo gie official and non official tuingihe atiriri muthoni. Yes. Ni mutumia wakwa ri Gaisi ena nda. Congratulations. Congratulations. Ena nda gaisi uguo. No kuringana na uria turaikara nake ri ni ndirona ni agarurukite na njira imwe kana iri ngi ndauga uguo tondu rimwe ni aranjira thio njukire na tipo akauga reke irare hau ngari ya rucini na rucini ciaga ngamwire ndukireke tukigure tipo hiyo akauga kwenda ciira iria horo kau ni kaundu hihi nomo kana hihi ni kaundu gokite ni undu wa gukorwo hihi ena ndai ni ati ongiara ni ati ongiara kienda kanyama akaruga doka ngona oya kanyama agaikia rungu rwa metha
Ati mona njera nyama nduga kimwe ndukiruge ona no turie. No ukona ona uga ndare ndathie ni kaundu no muhihi muthamito. Tera ndagitari atutariria hau wega muno thengiu muno githiria ci wa Naivas kubwa hau. Thengiu muno Kiai halo gwa Kameme. Ni Kiai agenagia. Gwa Kameme hello. Hello. Yes my brother. Hello. Yes. Weria raini mwe kwa mwe. Hello. Hey, gwa Kameme hello. Hata uko mbali. Yes. Hello. Ninakushika vizuri sana ndugu yangu. Swali lako linahusu nini? Nilikuwa nataka kuuliza. Oh, okay. Karibu na kusikia mami. Ngoda kurio horo wa kuria calcium ha hakirei. Izini. Mundu ukenda ukiria kiko ni kiongerea calcium. Ati ungenda kuria calcium? Tugo ukiria kiko ukara gikwa. Gikwa kana nikiongagira calcium. Nikiega muno gikwa na mianga na ngwaci na ongerere matunda na ona rimwe na rimwe ri ona gwituika rimwe wakihota kuria mahiga macio ma barabara-ini makorwo na germs kana E. coli ri ni twitikagiria na mekwo riu marendio mahiga macio ma calcium na kuriaga riri kaguku ka original tiga ici cia broiler kaguku karia ga traditional ri mukaria na he mutumia gwenda gucokeria ndona ha kirubaũ-ini ena ciumia reke nyambe ndekie thimu-ini nigetha tucoke ndagitari iria ni cia mwanya muno gwa Kameme hello. Okay. Hello gwa Kameme. Ni ndirakuigua wega biũ araniria nanie. Okay. No Muriuki. Muriuki? Muriuki tanyongerera thauti yaku hani nigetha nguigue. No Muriuki kuma Juja. Muriuki karibu sana. Riu kwenda kuria atiriri. Mutumia waku mayakatari. Mutumia waku? Ya kuma yakana riu na mieri 5 kameri 7. Na undu ucio ni utumaga aja mwana watuka ni aremwo ni horoi. Maundu maya twaragia horo wamo. Sabi ni kuya mutumia kana kacoka karemwo ni ukoro nenda. Okay. Agiwo ni tukwirwo agiwo ni gucokereria ri Muriuki thengiu muno ni kiuria kia mwanya muno kiu. Hello gwa Kameme. Ndagitari. Ndaigua ciuria. No wacigua uria cihana. Na hari kimwe ndona by mistake. Yes, please. Ndehugura. Haha ni twagirwo ni kurora miena yothe ndagitari. Na gocokie kiu tondu ungiona kiu atindirira ni kia. Niriri. Mutumia wohete nda nena discharge na discharge yo niranunga. It can be very risky. Right. Toni kuonania atiriri discharge yo ti mai marauma na kou. Discharge yo ni infected na kaingi akoragwo a mixed infection. Ena candida, ena kanyamugeta o gardenera na ena trichomonas vaginalis. Igienda mutumia ucio na atumia aria angi othe mohaganda ona discharge na discharge ya nunga na kana anotizi tuimbo tuthundo amenye ena mirimu na athie laboratory athie arorwo ni bacteria riko na athondekwo appropriately tondu definitely kindu giothe kinungaga gikoragwo gikibutha he kindu gitarathie na mbere wega na sexually transmitted diseases na mirimu ino ironeka kuma mai-ini cioro-ini nguo-ini cianikwo nja ikaingĩria mirimu yo no ithukie mwana kana no itume na kuu thiini gutogote mundu agie na in pregnancy ri agicoka agie na endometritis kugie na bacteria riu mwana arathambira mahira-ini koguo ri nikio nguhiahiaga tondu ungikana igua kamuhera kamunungo na wina nda kejokanirie na kia mwana kio wa Juja. Kuoha nda kuo kwenyewe ri orira progress ri ni gutumaga nayo libido ya mutumia ikuruke.
na kuma haria agira mwana ri ni arekagiriria ka hormone getagwo prolactin nayo hormone getagwo progesterone ri igaikuruka iyo nayo ri ona no reduceaga libido ya mutumia koguo ri muhe kuma mieri ina 5 mutari riu rakiambiriria ningi kumugia na rikio athuri atene makoragwo na atumia ingi nigetha riri by the way athuri atene mathimaga na gutuma mwana ucio kinya riria gatumwo aneo kindu kabaki atwarire ithe akinyie hindi yo niguo muthuri agacoka kuria no riu problemu itu na aria twina oi ni ati haha gatagati-ini kau ka hindi yo mutumia arongwo na araita iria ringiri na ni hindi mathiaga nja makarehe mirimu koguo ri mutigathie nja rekei mutumia uyu aniare wetagwo na gikuyu kuniara rekei tondu ringi na ringi ona mathie ndikwenda gukimahura ri ni marengagwo na haha kianda episiotomy ni turengaga kanyamu kani riu wona twarenga uguo ri handu hau ni haikarangaga hate hahona na rimwe ri ona ni njokete gukorerwo ni andu aingi muno marauga ni episiotomy yakwa ri na haria kianda ndarengwo ri ndaramaramio na gacanjiko kau ga slice kanini ri hatiatumikire koguo ndi munene muno riu ri inyue marigitari ucio ni challenge yanyu ni andu aingi muno maratigwo mata stitchitwo back kindu kiria kingi ni arikia kugia mwana ri eo post arikia guciara haria mutumia arikiria guciara mumenye ni kironda giaturwo mwana ni gutaruka koguo kwina kironda na thiini ni akiinuka ri ni aheagwo ka antibiotic na akaheo ka antiprotozoa nigetha riri kironda kiria gitikanenehe ndakagie na puerperocepsis kana postpartum infection koguo marigitari muririkanage mutumia ke discharge ni agirwo ni kuheo tutawa twa kugiriria ironda ici ona korwo no wa cesarean ni agirwo ni kumenyererwo ndagatogote na kuu thiini itondu no akigie na thina guthukaga muno kiuria kiria ndirona haria ndagitari na ndirona umuthi anga kaciuria ciukire muno ndiu kan turirikio ni topic turehire iria mwithiko-ini riu mwina atumia hena mutumia uranjira atiriri ena wiki 26 kwisi eno wiki wake ya 26 na nda yake ya mbere ri ari na kindu mwitaga placenta abruptia abruption ageciria atiriri kana hihi rita ri no irikae nikio hokire riri na placenta abruptia uramita uguo ndagitari abruption ni ndu iyo ni riri tugire atiriri hatire handu mwana atanginyitirira na kinyungu kiria ri ni kinene mwana agiuka enyitirire agirwo na guku kianda na guku gukuhiririe cervix na guku kianda tondu mwana uria uikarite wega biu ri akoragwo na placenta ina iguru nake mwana na kianda iriri ikongituika atiriri placenta ri niyo ina kianda nake mwana niwe wina iguru koguo mwana athakia kiongo ri tariu uyu waku tondu already ona ni engagete akaingira haria pelvic groove-ini yo ri athaka ri akagutha ki placenta no imunyuke placenta yume mbere ya mwana no haroka riri ugikwo ultrasound iria tureta obstetric ultrasound ri mundu ucio ni agiriwo ni guturipotera riri placenta ri iyambeire fando na kuria rugongo kana iyambeire haha mwena kana ina kianda tondu ni tukuhota akorwo ni mundu tocio wagite na experience ya abruption kana uterus yake igikorwo mwana na rugongo nayo placenta ina kianda mwana agithi guthaka ri ringi akamunya mwana atakinyitie kahinda kega ri mwana no ta mbembe gukimunyuka itari nguru tondu kuria ihandeirwo ri ikihururuka-ini ina kianda koguo ri na ni kuri andu ona makoragwo na genetic predisposition yo agakorwo aciaritwo guo ati itumbi riake ni riikurukaga rigacemania na hinya wa mundurume haria kianda akagia nda uguo ona ni kuri andu placenta yake uria ithecagirira thiini wa nyungu ya mwana ri ni uterus ri yakorwo ndiri na meri
ya kuigana ya gutonya nathi ona mbembe igikoragwo imwe ci haha iguru koka kiruhuho ri ikamunyuka. That's an abruption ikauma mbere. Koguo mutumia ucio ri nitumaheage rimwe complete bed rest ahuruke akoma agitanda-ini most of the time nigetha mwana uyu atige kugucio ni force of gravity na kianda na tukarora na tukastandĩrĩrĩ mirita yake no tuike ga scan tumenye kana placenta ni yenjeire wega. Ndiraheana example ta ya mbembe kundu kunoru uri ingimunyuka. Niguo ndagĩtarĩ he mutumia ũranjĩra atĩrĩrĩ ati haha nda-inĩ yake ya thi nĩ igua ruo muno no nĩ endete muno kũgĩa ngwatanĩro na mũthuri wake o ũkĩaragia atĩrĩrĩ othe magĩrĩirwo nĩ kũhiana ũguo thiĩ na mbere maigue kĩrĩa kũigua kwenda ngwatanĩro. Gĩa mũtumia wĩna naugire libido nĩ gĩthiaga thĩ hanini nĩ ikũrũkaga. Ngoria atĩrĩrĩ mũtumia nĩrĩ agwo nĩ gũkorwo akĩona na mũthuri wake na nĩ nginya ha Yuria kiu nĩ kĩritũ tondu tutigiragia andu mugaga nginya ndagĩka ya mũthia tugaga nginya hihi mweri wenana ũgĩũka gũkinya gatagatĩ hau niho ona shape ona mĩikarĩre ũrĩa ũkĩhianire rĩ nĩ giragia no gũtirĩ atĩ on your marks get set nĩ mĩeri ĩnana tutiugaga andũ matikonane no ona shape no he kaundu thima hihi nĩ gũgĩkomirwo he kaundu kangĩ tũngagĩrĩra tukauga atĩrĩrĩ ciana nĩ igĩthire toro na tũrakĩarĩria ũhoro wa gũkĩgĩa nda haithuru mũtigĩcarie shape ĩngĩ kana method ĩngĩ nĩ agĩkorwo tũtirenda rĩrĩ mwana ainio tũtirenda na wahota gũthiĩ ũguo wone mwana ũcio nĩ ũndũ wa gũtwarĩrĩria gĩkeno gĩa kĩhiko nginya harĩa wiki ya 38-39 rĩ mwana akagĩa na cord round the neck tondu nake nĩ mũmwenigĩnjire mũno mwana agethiũrũrũkĩria rũrĩra. Koguo rĩ nĩ wega either mũgĩcarie style kana mũcenjie style kana haithuru mũtige all together. Korwo no uhe mutumia mweri ucio wenana wothe na wake ndarĩ well and good. Athuri nĩ maiguĩra tha tondu rĩrĩ ũyũ nĩ wa mĩeri ĩna nĩguo kũnjĩrĩte wa mĩeri ĩna nĩ tuarĩ reke monane no wabũingũrĩra gĩkari cokirie kĩrĩa kĩa hepatitis B. Hepatitis B is a virus. Yes. It's becoming very common. Common ni kawaida muno ona he mutumia ndona harĩa arĩtie ũhoro wa turonda njĩra-inĩ ciake cio ciari ngeciria ũrĩa tarĩirie rĩ ngeciria nĩ herpes ti kuonania atĩ tondũ wĩna nda ndũngĩrwara mĩrimũ ĩngĩ na by the way niĩ kũgwetagwo kiugo virus either nĩ herpes virus kana nĩ hepatitis virus kana nĩ HIV the virus ya mũkingo kana nĩ ndagĩtarĩ maiguaga kiugo kĩu virus makahauka tondu teo hepatitis rĩ tutingiuga ndawa ĩtĩ short atĩ nĩ ĩno aca tũtirĩ rĩu koguo rĩ nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ingĩkorwo ci hamwe hepatitis B kana hepatitis nĩ mĩthemba mĩingĩ cikorwo ci hamwe na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ena nda kana herpes ta ĩyo ĩratũma mũtumia agĩe na tũrondaronda ciĩga-inĩ ciake rĩ nĩ mũtino mũnene mũno. Ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩgetha acarie the relevant antiviral ti antiretroviral ĩrĩa ya mũkingo antiviral ciĩkuo antiviral drugs ĩrĩa ĩtarĩ na teratogenicity ĩrĩa ĩtekũrehere mwana gĩthĩna na teratogenicity ĩno ndĩraria ũhoro wayo rĩ nĩ selection ya ndawa ĩtara affect mwana na teratogenicity nĩ thiaga nginya karũga iria-inĩ ndawa iria atumia marameria o makĩongithagia rĩ nĩ twendaga gũciceka tondu no ũtũme mwana ahũmbũte ndawa through milk niguo ndagĩtarĩ nĩ kwega mũno na mathaa nĩ matũteng'eririe mũno no nĩ kwenda tũcokie ciũria ta 3-4 nĩ tũcokie thabarĩ ĩno nĩ ĩrĩte ĩngĩ na he mũndũ ũroria nĩ ekirwo CS na nĩ ikarĩte mĩeri 3 nĩ arenda mwana ũngĩ
ena ekirosi yes egucie kana gagikua no na ni arenda kana after 3 months akoria kana ni wega ningienda mieri 6 nigetha kironda kiria kihone biu na coke akorwo ndari na infection whatsoever na rimwe ni tuheanage even what we call antibiotic, antiviral and antibacterial cover, antifungal cover. Ona mundu atari na murimu ucio tukamuhe cover nigetha riri daka predispose kana dakage na murimu moru tari kwi dawa very simple itari na ma side effect maingi tondu ni arenda kana ningi ni tumuheage riri fertility drugs ona ni tutumaga riri kwi dawa riu ciumite igwikira hinya nguvu igekira nyameo hinya ndina mutumia omwe murata wakwa urokite kunyona iyo na mutumia ucio ri ekagwo cesarean ambiriirie guka gwakwa tari kana agiikara miaka mingi no riu ri mutumia ucio ena twana tutatu kuma haria hingukiire riu agite twana tutatu na riu arari gwakwa iranga iyo aranjira riu ningi ri anga riu ningi ni ohete nda ya kana. These days thiko ici ri ugitungana na obstetrician na niguo mahegite yokinene muno tondu marutaga wira very delicate wa gucaria kuria kungi megwikira kirema no ukia ona ndramwirie ni ukugia kau kangi gakana agikorwo ena a very good obstetrician surgeon ni kugia twana ona tuna na cesarean hatire no na hatire tutitarire tugaga ati kironda ngana ngigia meri ngate ono cio renda kana na ingenda ikare mieri 6 iri ndingigira handu hakwa handa na mieri inari reke acarie mwana na mieri 6 na ndauga atiriri thiko ici ri ni kuri dawa cia gwikira urugari o gukigia wa gwikira ng'ombe no wa mundu na gwikira mutumia wa mundu urugari wa kugia mwana ciekuo niguo nega muthuri uroria atiriri atumia ri dawa ya kuongerera libido ri ni ri kugucia muthuri ucio ni ahatiriirio muno no ri tondu tutirakiaria cia dawa ya mbere ya mutumia kugia libido ri ni gukena ni foreplay na ngwizia handu hau no ni ndirakena tondu Saturday no ya mweri 13 wi kuria Dandora ni ukwenda njariria atumia na athuri kuria CCI ya Dandora matha inya hau uguo ndagitari na ni njiriria atumia aingi muno moke na riothe merio moke CCI Dandora yes riu tondu nderirwo riera-ini kiri uthio gitire mwithemere ukaria maundu ndagitari riu ri mundu ranjoria kiuria atiriri haria na ni ndetira andu othe by the seminar ndagitari andu ni magiuke na mundu ranjoria dawa ya libido ni kuritio na mundu kiuria kiu kiorandikina niguo kiuma kiega ndagitari no ni turia atiriri generally uhoro wa mutumia hindi no ena nda na ni arwara ta mutumia kiuria ndirona ati ni agia TB na no iga mutumia ndakanywe dawa no nero ni ndagitari atiriri anywe dawa cia TB aroria atiriri egwika atia kwi mithemba mingi muno ya dawa ni turi first line ni turi second line ni turi third line na ndagitari ri niwe uwi tari uri combination kau ga TB gakoragwo na dawa tugitaga therifi na gaset ka dawa na ndagitari ni moi muno dawa iria teratogenic dawa iria tari teratogenic ucio tigira wira ucio tigira ndagitari nio iko balance ni atiriri tiga ucio wiri na TB biko icio na ona aria mena HIV turakima encourage magie family kawaida na HIV and opportunistic infections merimu ingi mingi iratake advantage kana iroka ni undu wa mukingo na bado ena nda turakima encourage tondu riu ni twahotire kumanuva na gucaria dawa iria itari teratogenic na gwikanya mutwitaga fixed dose combinations tukoya dawa imwe igakorwo ikiritwo dawa igire kana ithatu ono cio wina TB ri tukumuthondeka TB na aciare kana healthy gatari na TB
Ongera thengi muno ndagitari kiuria wacokia wega na nigutiriha turatiriha please daktari nie ni huthagira ndawa niguo nyite nda na ndeonga ni clomid amita clomid ingika atia nigetha ndige ndina thina uriku atiriri iyo ni karijaga itumaga matumbi maingihe na merue ciekuo ingi na ni odindaga ngikanania gutuika ati tari yo bullet tari yo ciekuo ingi cigutuma hormone ciaku ciare raini na urugari waku uke ng'ombe ni ikenyuaga clomid kweli acha na riu na hau neho twagirwo ni kuoyaga riri kuoyaga example ati kwi macumbi marerwo mirire miega nimo macumbi macio na ndawa ingi iderivato ta riu hari formula tuthondekaga itagwo medivitam ino ri tuhota akoro turenda kumuongerera selenium na calcium na riboflavin ri tugaciikira in certain ratios akoro ni libido yake turenda kuongerera ri tukamiongerera na amino acids akoro indo natural not miti shamba ni dawa cia kawaida natural tugathima twamba guthima tukamenya niki tugaicoka tugatwarithia wega tugathimithia ningwendaga uhe ndagika imwe please ondute rambirambi ciakwa tondu ndi wa Murang'a na muthuri ucio retagwo Kamaru ni murata wakwa personal na ni murwaru wakwa na muhe ndawa na moko gwa kanyua na ningwenda kwira andu atiriri that is a hero not national but international hero na ningwendaga koya kamweke gaka njurie thirikari nene na njurie thirikari nini imuhe state funeral na korwo kwahoteka ri ona macarie handu heroes ta icio ri ona korwo no local government ona korwo ni county government ri magicaria heroes kona kana eka igiriri muthuri to cio gatwarwo ho nigetha tondu abirongete tu the world da birongete kwi family yake no riu nindikiguire ni abangeirwo handu no ni wega tubange kai kaka heroes corner national na county ni uratutetera wega muno ndagitari ndiye kana ni thengio ya umemerekia ndirio muini riu ni ukiuga wega ni undu wa na ni tutite muno Kamaru ni mundu niwe kiambiriria ya na ona ithu tugakiuga family yake tugakiuga pole kurio na ni turetikia ati ni kuheo a nice send off tiguaga tukiuga ati guthikwo wega ni kwega ni tondu riu ri niwe witanire kumagario gwake ri tinywe murabanga ni eitanire no ni ndarigiriria na kuga atiriri we are overdue for a heroes acre both county gie na national tugie niguo kiugo gyaku kia mwisho ndagitari kigie Kuoha nda na no nyende please ni undu wa mwiroreri umwe waigua ati no ende gukuona ri no mu direct no ke haria gwa kahua headquarters cia kahua Kenya gwitagwo Coffee Board of Kenya nyumba ĩyo ĩtagwo Coffee Plaza na namba ciakwa ri na nyendaga SMS ndiendaga thimu tondu wakihota kungorerera riria turaria na muthoni wa Kefas nawe ni hindi thimu yoka koguo ri nyendaga tu SMS 0722 0722 53 44 44 53 44 44 Coffee Plaza mezzanine and first floors niguo haria Hills Avenue niguo na tondu ndagitari ni nju horo waku wa kurigitana ri ndithi ndwakigwa tutwanite rugando rugendo runene kuma riria wari na kuria wikairitu kuma riria ndokire ngigwa ndiraigwa so thank you so much daktari ni undu wa gukihe mahinda maku nanie personally na muno ni undu wa kwibanga na twakigwa wega muno ndagitari ndacokeria gitio na ndigugucokeria we gucokeria ndenda gucokeria Kefas tondu wa riri ona tigari ukwa hana oguo ona na kuria ri ni okaga kanjira ndoka ri we dadi uhekirira hekirira kia muthoni ngakimwiha ginya haria njui kihekirira kia riu riria gwakinyire guka maundu mangiri ningi agiuka ona utari hori ni okaga congratulations Kefas thank you na ona James wanyo ikio cio twaria nake no igwa muthuri gutinangia gitunguru ri
itikirai athuri ni horo wa mwanya muno na no ega ndagitari njuge ati Saturday twikuria Dandora CCI Dandora CCI ona inywa yangi ciuriri tana cokio muthi gukua ciothe na ningacokia. Thank you so much na ngagikwendera utuku mwega muno mwiroreri wakwa ningenaga muno ni ngwataniro yaku angikohe message yaku itana cokia ni ndakwira ati muthenya umwe no ngacokia ngai akurathime orori magukumia kiumia kiega tugacamania ha muthenya wa Sunday ngai atwitikiria na nindikimwendete ngai amurathime yitho muthenya wake first to manda ndagitari Kibe na nginya muthenya wa Sunday ukigie na wiki njega. Thank you very much. Ngai agwike wega. Amen.